Thutha wa thikũ 7 cia kũruithio na kũheo motaro ma ũndũire wa Mũgĩkũyũ, imwana kuma itũũra-inĩ rĩa Kanjuku gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo nĩ irĩkĩtie kuma kĩganda-inĩ na kũneanwo kũrĩ arũgamĩrĩri ũndũ ũmwe na aciari ao. O ihaka rĩa maguta maya arĩ njĩra ya kũmarathima, aciari aya monekete gũkenio nĩ ũcamba wa imwana ici iria irĩkĩtie kuma gĩkĩro kĩa ũhĩĩ nginyagia wanake-inĩ. Ciana iria ciathire mwaka ũcio ũrathirire nĩ tuonete ũtiganu mũno na ciana ici ingĩ. Mena nĩ ciana cina discipline, nĩ ciana cirenda gũthoma mũno, na kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa mũciari akĩona mwana agĩthoma na discipline. Kũringana na athuri a nduthi ya kĩama kĩa mwena ũyũ, nyanake ici ihetwo motaro ma gũtũma macenjie mĩikarĩre na mĩkĩre ya maũndũ, hamwe na mwarĩ gũtirika ũremi, kũraihĩrĩria ndũgũgio na gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ. Tuge atĩrĩrĩ, ciana itikwenda gũtwarwo na njĩra ĩyo, ikwenda kuonia atĩrĩrĩ, kũrua-rĩ, kĩmwanake gũtuĩka mwanake nĩ atĩa? Gũtuĩka mwanake nĩ mĩtugo, nĩ warua, tondũ nĩ warua-rĩ, expectations ciaku-rĩ nĩ irĩkũ tondũ nĩ warua? Nĩ gũcenjia mĩtugo, ũtige maũndũ ma wana, ma ũnini, ũtuĩke mwanake wĩna mĩtugo yagĩrĩire ĩrĩa society ĩrenda ũkorwo ũhana. Ciumĩro ici nĩ cia mbere bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ kũrĩkia thabarĩ ya irua ya mwaka ũyũ, irua rĩrĩa rĩkoretwo rĩgũmĩirwo nĩ ndũgamano gatagatĩ ga athuri, ikundi igĩrĩ ikĩruta mĩrũgamo ngũrani ya kana irua rĩrĩ nĩ rĩrabatie gũkinyanĩrio mwaka ũyũ kumana na ũcenjia wa mũtaratara wa mathomo bũrũri-inĩ. Ĩndĩ athuri aya maugĩte ũndũire ndũngĩagararwo nĩ gũcenjia kwa mĩtaratara ya mathomo na kuona ihĩ itiganĩte nĩ irarĩkĩtie kũhĩra, ũigĩrĩrĩki wao nĩ kũiruithia na kũitara. Niĩ ta niĩ ndĩrĩ ũmwe wa andũ arĩa manegenire mũno irua rĩagirio kũruo, na ngĩmaka mũno nĩ kuuga mũthuri arũgamĩte TV-inĩ akauga gũtirĩ na irua. Na watho wa Mũgĩkũyũ ndaruithagia mwana na thukuru, mwana aruithagio na mĩaka, tondũ kĩhĩĩ kĩahĩra ũngĩaga gũkĩruithio na no gĩkue. Nĩkĩũragaga nĩkĩgeraga ngero. Ũguo no njuge mũthuri atua kwaria ndeto cia bũrũri, agatiga kwaria tarĩ we, akaria ciake, agatiga kwaria cia bũrũri. Athuri aya makĩhoya atongoria ũndundu-inĩ ya kĩama kĩa makunanĩra njũng'wa na gwĩtĩkĩra gũtungata rũrĩrĩ hatarĩ nyamũkano. Korwo no kũhotekeka hĩndĩ ĩngĩ mũndũ agatiga kũruta mwario wake wika, nĩ ageta athuri magacokanĩrĩra makaria me hamwe, agakorwo ti we wika, ti mwario wa mũndũ ũmwe, tondũ athuri tũrĩ athuri twĩ ndungata cia rũrĩrĩ, no ti mũthuri ũmwe agekaga wendi wake. Mwena-inĩ wao imwana iria irĩkĩtie kumĩra ciugĩte nĩ ithaĩtwo wega na motaro na hatarĩ nganja nĩ megũtuĩka itugĩ cia kũrũĩrĩra bũrũri. Koretwo tũgĩbundithio ũhoro wa gũtĩa aciari, gũtĩa arimũ na tũtigane na ndawa cia kũrebia. Tũkoretwo tũkĩrwo anake arĩa mataragũteithia mũtũrĩre-inĩ waku ũmeherere, na arĩa maragũteithia mũteithanie nĩguo mũthondeke maica manyu. Kuma itũũra-inĩ rĩa Kanjuku gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.